Nindakugeithia murata na muthikiriria wa Rwĩga rwa Ma na Mwathani agocwo nĩ kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai witũ atuhe twananie tũmane atwĩkĩre na hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya Rwĩga rwa Mana tũgĩthiĩ na mbere na ũrutani ũrĩa tũkoretwo tũrĩ naguo kiumia gĩkĩ gĩothe. Ũrutani witũ ũkoretwo ũrĩ ũrutani wa guoya. Nĩndĩramenya tũgĩthiĩ na mbere na rĩu mwaka ũrorete gũthira andũ nĩ manyitagwo nĩ guoya wa maũndũ marĩa ũngĩendire gũkorwo ũgĩka 2024 na ndũrĩ ũrambĩrĩria ona kana ndũrĩ ũrakinya nuthu. Guoya wa ũrĩa maũndũ marathiĩ andũ nĩ manyitagwo na guoya, no ũngĩmenya atĩ tiwe wĩtongoragia nĩ kũrĩ Ngai ũgũtongoragia na nĩ kũrĩ Ngai ũnyitagĩrĩra mũtũrĩre waku, my brother na my sister, no wage guoya. No ũmenye atĩ maũndũ maku me mothe nĩ covered tondũ Ngai arĩ hamwe nawe. No ũmenye atĩ maũndũ maku no marĩagĩrĩra na atĩ rwĩmbo rwa kũgoca no rũrĩkorwo rũrĩ rwaku tondũ Ngai arĩ hamwe nawe. Ndũgetigĩre, thiĩ na mbere kũmwĩhoka no thiĩ na mbere kũmũcũthĩrĩria, naguo guoya ndũrĩ hĩndĩ ũkagĩa na hinya thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ũmũthĩ twĩkaga summary ya maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩrora kiumia gĩkĩ gĩothe tũkĩaria ũhoro wa guoya. Twambire na tũkĩona atĩ guoya nĩ natural feeling Ngai aheaga mũndũ na mũndũ wothe aciaragwo ena guoya. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wanegena mwana hau kana ũkahũra rũhĩ, nĩ wonaga astuka nĩ tondũ mũndũ wothe aciaragwo ena guoya wa loud noise kana inegene rĩingĩ. Ndiũĩ kana wanageria kũhana ta ũragũithia mwana wone ũrahahũra ahũkaga na agakwĩnyitĩrĩra. Nĩ tondũ wa kĩ? Ithuothe tũciaragwo twĩna guoya wa kũgwa, tũtiendaga kũgũithio na especially handũ harĩa tũragũithio hangĩkorwo harĩ haraihu. Na nĩkĩo ndĩrakũ encourage my brother na my sister ngakwĩra atĩ guoya nĩ natural feeling waheirwo nĩ Ngai nĩgetha ĩkũgitagĩre na ndũgetware mũtino-inĩ. Ndũngĩthiĩ handũ haraihu atĩ nĩ ũrenda kũrũga wage kũigua guoya unless wĩna gathĩna fulani. Ndũngĩona ũyũ nĩ mwaki na nĩ hena kĩndũ ũrenda kũhonokia wage kũigua guoya ũkĩingĩra kũu. Ona rĩmwe wanatwara ngari handũ ũkaigua guoya kana ũkĩhĩtũkĩra handũ ũtukũ ũkaigua guoya, tondũ guoya ũcio waheirwo nĩ Ngai nĩgetha ũkũgitagĩre ndũgakinye handũ wĩtwarĩrĩre mũtino-inĩ. Na nĩkĩo kuona ona ngomwara Jesũ ndwĩgũithie kuma handũ harĩa haraihu mũno hekarũ-inĩ na andũ aya nĩmekũmenya wĩ mũrũ wa Ngai. Jesũ ti kũrũga arũgire, aca nĩamenyaga ndwagĩrĩirwo nĩ kũgeria Jehova Ngai waku, tondũ Ngai nĩakũhete guoya nĩgetha ũkũgitagĩre kuma kũrĩ gwĩka maũndũ marĩa mangĩkũhamu kana maũndũ marĩa mangĩkũreherere ruo. Ũguo guoya twambĩrĩrie na kũmenya atĩ nĩ kĩrathimo. No nĩtwacokire tũkĩona atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa ngoma ahũthagĩra maũndũ marĩa mega akamathũkia rĩ, naguo guoya ũngĩwĩnyitĩrĩra mũno no ũtuĩke kĩremithia kĩa mũtũrĩre waku gũthiĩ na mbere. For example, nĩ tuonire Daudi akiuga atĩrĩrĩ, Jehova nĩwe ũtheri wakwa na ũhonokio wakwa ingĩtigĩra ũ. Agĩthura ũhoro wa kwĩhoka Ngai handũ ha guoya. Angĩkorwo he ũndũ wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩka na nĩ ũramenya nĩ wendi wa Ngai ũwĩke, nĩ wega ũkaiga guoya thĩ na ũkoya wĩtĩkio, ũgetĩkia Ngai nĩgetha atuĩke wa gũgũteithia. Opposite ya guoya ti ũcamba, opposite ya guoya harĩ mũkristiano nĩ wĩtĩkio. Ndiramenya maumĩrĩro megũkorwo mahana atĩa, no nĩ ngwĩhoka Ngai nĩ ekũnyonekanĩra. Ũga-choose kwĩhoka Ngai na ũga-choose gũcũthĩrĩria ũteithio ũheagwo nĩ Ngai handũ ha kũnyitĩrĩra guoya waku. Ũguo nĩ tuonire atĩrĩ nĩ wega tũgakinya handũ tũkoya ikinya rĩa wĩtĩkio tũgatigana na guoya. O toguo nĩ twathire na mbere tũkĩona atĩ guoya no ũtuĩke mũtego, nĩ ũtũtegaga. Handũ ha gwĩka ũndũ fulani wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩka na nĩ ũramenya nĩ ũirũ ya Ngai rĩ, ũgatuĩka wa gwĩka atĩa? Wa gũtegwo. Wĩ handũ na nĩ ũretĩkia Ngai nĩ egũkũhingũrĩra mĩrango ya wĩra, no handũ ha kũ-apply wĩra kana visit wabici ĩrĩa ũngĩenda gũkorwo ũkĩruta wĩra, we ũ-apply-aga wĩkaga application ciaku ciĩ nyũmba. Na ningĩ nyendaga kũ-encourage andũ especially this time around atĩ maita maingĩ no tũtuĩke so used to the internet. Wĩra witũ nĩ gũtũma email tũrĩ andũ matũhe wĩra. Maita maingĩ appear kũrĩa ũra-trust Ngai nĩ egũkũhe wĩra. Andũ aingĩ arĩa ndanahe wĩra na arĩa ndutaga wĩra nao nĩ arĩa mokire wabici makĩnjĩra aca thiĩ gũikara nyũmba nĩ ndĩrenda wĩra, nĩ tondũ na maandĩko moigaga atĩ Ngai aheanaga favor maitho-inĩ. Ũguo rĩrĩa wathiĩ wa-appear mũndũ ũcio ndamenyaga kĩũndũ gĩathiĩ atĩa, ũkoigwe nĩ weka atĩa, nĩ wendekana na agakũhe wĩra. Angĩkorwo nĩ ũra-apply wĩra, nĩ ũra-apply tender, thiĩ wone mũndũ ũcio face to face, nĩ ĩkoragwo ĩ njega mũno gũkĩra kwandĩka ma-email. Angĩkorwo nĩ ũra-trust Ngai akũhingũrĩre mũrango wa wĩra kana hihi mũndũ ũĩ, many times Ngai nĩ ahingũraga mũrango ũcio rĩrĩa wa-appear.
tiga guoya, go and show yourself. Nitwathire na mbere tukiona ati unangĩkorwo nĩ ũkũigua guoya rĩ ĩka ũndũ ũcio ũretigĩra we no ũtuĩke mũtego. Rĩu rĩ njĩra njega ya overcome guoya thĩinĩ wa mũtũrĩre waku nĩ gwĩka ũndũ ũcio ũretigĩra. Nĩ ũraigua rĩ hinya kwarĩria mũndũ fulani na nĩ ũratigĩra Ngai akũhe spouse mwarĩrie ũtarakĩhia, na nĩ ũramenya ona as much as nĩ ũkũigua guoya rĩ ũrĩa mũũru rĩ Ngai nĩ egũgũteithia. Nĩ ũraigua ũru gũthiĩ kuona mũndũ ng'ania ũmwĩre nĩ sorry tondũ nĩ wamũhĩtĩirie, thiĩ ũmwone. Ĩyo nĩ courage, gĩa na courage ya gũthiĩ kũmwona. Ĩka ũndũ ũcio ũreka ona angĩkorwo nĩ ũraigua guoya. Ibrahimu ta thiĩ kũndũ kũrĩa ngũkuonia ũrutĩre mwana waku ũrĩa wendete. Nĩ ndĩraigua guoya Mwathani, niĩ njoya Isaka na ndũrutĩre ndĩmwetereire mĩaka hakuhĩ 25 agĩgaciarwo. No nĩ ekire ũndũ ũcio na agĩtigagĩra. Ngai akĩmwĩra tiga ndũgeke ũndũ ũcio. Ndĩrenda kuga atĩa ũndũ ũrĩa ũraigua ta ũretigĩra wĩke na nĩ ũkuona Ngai agĩkuonekanĩra. Na ira nĩ tũronire kwaga gwĩtĩkia Ngai atĩ nĩ egũtũtĩkĩra care kana nĩ egũtũrũmbũiya na nĩ ekũrora maũndũ maitũ, ĩyo ĩtagwo unbelief. Rĩrĩa ciana cia Isiraeli cionire marimũ ma the promised land makĩigua guoya, makĩaga kwĩhoka Ngai ũrĩa wahũrĩte Firaũni, ũrĩa monete agĩtema njĩra iria-inĩ icũrĩ, ũcio watuĩkire waganu. Na Ngai akiuga nĩ ũndũ wa ũguo mwĩka na nĩ ũndũ ũcio mwetigĩra nĩguo gwĩka. Metigagĩra matikoragwo nĩ marimũ marĩa Ngai akĩmwĩra werũ ũyũ mũrĩ thĩinĩ waguo nĩguo kũmũraga. Ndĩrenda kuga atĩa tũngĩtigĩra ũndũ mũno, ũndũ ũcio nĩ ũtuĩkaga kĩremithia kana nĩ ũtuĩkaga wa kwĩhoka Ngai na no tũrehithĩrie mũtino. Wĩ mũciari nĩ ũretigĩra ciana ciaku igakorwo ihana atĩa? Nĩ kuonania ta wendete ciana ciaku gũkĩra Ngai. Ngai agakwĩra nĩguo ũrona nawe nĩ ũkuona. Ndĩrenda kuga atĩa my brother na my sister, guoya waku tokorwo nĩ ũhoro wa kwaga kwĩhoka Ngai. Wĩhoke Ngai ona angĩkorwo ndũra-understand maũndũ mahana atĩa kana gũgathiĩ atĩa, wĩhoke Ngai ona angĩkorwo ndũramenya maumĩrĩra megũkorwo mahana atĩa, wĩhoke Ngai. Trust in the Lord with the whole of your heart, lean not on your own understanding. Nĩguo kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga thĩinĩ kũrĩa thimo 3 mũraini wa 5, wĩhoke Ngai ndũkareke guoya ũtuĩke iremithia. Maandĩko maraiga atĩ gwĩtigĩra mũndũ ũtuĩkaga mũtego, no ũrĩa wĩhokaga Jehova aikaraga arĩ mũgitĩre. Ndũgetigĩre, wĩhoke Ngai nĩ ũkuona agĩkũhotanĩra. Thengiũ mũno, reke tũhoe hamwe. Nĩ twagũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩra na gũtũmĩra kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ na watũririkania tũtigane na guoya. Tũtige guoya no twĩkage maũndũ marĩa tũraigua twĩna guoya wamo. Tũtigeke maũndũ ma gũkũgeria no twĩke maũndũ marĩa tũramenya nĩ wiru yaku thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Teithia my brother na my sister thĩinĩ wa maũndũ marĩa marakwĩhokera, kũrĩa maraigua guoya Mwathani, mahe ũmĩrĩru wa gũkwĩhoka na nĩgetha guoya ũcio ndũgatuĩka kĩremithia kana mũtego wa kũmahinga matigatuĩke gũthiĩ na mbere. Mangĩrwo kwĩhoka na mone ũhotani waku thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twetĩkia. Amen, amen. Guoya Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Ndacokia ngatho na ndakena mũno nĩ ũndũ waku kũnyitanĩra hamwe na niĩ. Good morning Patrick Mbũrũ, Ngai akũrathime, thengiũ nĩ ũndũ wa message yaku. We ũrerorera, nĩ ndacokia ngatho na nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa message yaku, nĩ ũndũ wa time yaku, ona nĩ ũndũ wa comment icio ũrandũmĩra. Korwo wa take an opportunity share message ĩno na mũndũ ũngĩ tuĩke kĩrathimo, Ngai no egũkũrathima. Nĩ ndacokia ngatho na nĩ ndakena tũgũthiĩ na mbere na topic ya guoya next week. Angĩkorwo wĩna kĩũria kana ũndũ ũngĩenda tu discuss, ndũkaigue hinya kũnyandĩkĩra. Ngai akũrathime na gwĩka wega. Wĩ mũrathime, tindia thayũ na asante sana. Thengiũ mũno.